Mathaa-inĩ ma kĩroko itũũra-inĩ rĩa Nkuene, Imenti ya Mũburo kaunti-inĩ ya Meru, nĩ bĩndĩ Francis Mputhia atwarĩte iria rĩake ndĩri, mũkuĩre warĩo ũkĩonania atĩ rĩritũ, akiuga bau kabere ndangĩrarĩkuire ũũ. Naleta kiasi kidogo sana. Zamani nilileta lita 10, sasa naleta lita 3. Na rĩrĩa iria rĩrĩ rĩakinya ithimĩro-inĩ, arĩmi marauga maragũrĩrwo na thogora wa thĩ, thengia na gũkorwo mabũthĩrĩte mbeca nyingĩ cia kũgũrĩra ng'ombe irio. Maziwa ile ninakamua sitoi pesa ya kupanda ya kusambisa pesa ile ya ng'ombe isiezi. Mahali tunapeleka maziwa tunanunuliwa na pesa kidogo. Sasa ukiangalia pande mbili, sisi tunaumia. Agũri ma iria arĩa marokaga na ngereni rĩu maroka na mĩtũngi, kuona namba ya arĩmi arĩa mararete iria nĩ nyibĩte. Shinda ili iliyoko ni kwamba production yetu, bei ya production ya maziwa imeenda juu, na pesa nazo zimesimama pale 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 tu. Muhika Mutahi, mũrĩmi wa iria na mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya wakulima mwena wa Mũkũrwe-inĩ, nĩ ũmwe wa arĩmi anini arĩa marĩ na iganda cia gwĩkĩra iria mbagiti-inĩ, akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ĩrĩa akoretwo ũrĩmi-inĩ wa iria ndarĩ ona rĩnyibĩte na gĩkĩro gĩkĩ. Ũhoro wa kwaga kũ replenish iria rĩrĩa twaigĩte rĩa mĩeri 3 na rĩa mĩeri 6 na nĩ rĩathirire rĩ, ũhoro wa gũgĩcokia stocks icio rĩ, tũragĩcokia nakĩ? Na nĩ ũraigua rĩu rĩrakamwo rĩroretio thoko ona rĩtarĩ rĩrahora rĩrĩ o ihiũ. Mũrĩmi ũyũ augĩte rĩakinya thoko rĩtirararia maĩ, amu rĩrakinya rĩtharanĩtwo, ũndũ ũrĩa ũratũma maremwo nĩ kũthondeka rĩa kũiga mbagiti-inĩ rĩa gũikara ibinda iraya. Tũtingĩ produce ona rĩa mĩeri 2 kana mĩeri 3, ona iratathi rĩa gwĩkĩra iria rĩa mĩeri 2 kana mĩeri 3 rĩ, rĩrĩ ogoro, mbagiti ĩrĩ ogoro. Nĩwanyita? Rĩu koguo rĩ, tũra produce like rĩrĩ rĩtagwo fresh milk. Fresh milk shelf life nĩ thikũ 2 kana thikũ 3. Magĩikia mateta maugĩte thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe na ũcenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie wagi wa iria, amu arĩmi marabe ng'ombe mabuti marĩa moneka, na nĩ ũndũ wa ũguo gũikũrũkia gĩkĩro kĩa iria. Na rĩu ng'ombe ona nĩ ihiũkĩtie tena, ũrona ng'ombe haha thutha nĩndakama rita 8, rĩu ĩrakamwo rita 4, na irio ina goro mũno. Ona nĩkuo ndĩrageria gwĩthondekera, ngagũra supplement, ngageria gũthondeka irio. Kũngĩthiĩ na mbere gũkinyie mũico wa mweri ũyũ nginya mweri ta 15 wa April gũtaurĩte, gũtigũkorwo na iria at all at all. Ũnyibu wa iria kuma kũrĩ arĩmi ũretete mogarũrũku maya nginya taũni-inĩ nene iria ciĩbokagia iria rĩrĩ, na gũtũma nduka nyingĩ kwaga iria, na kũrĩa rĩoneka rĩkagĩa goro na gwĩkĩrĩrwo mũkana wa kũgũra mbagiti itanyihĩire 4. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.